kuoyo na andũ aitũ nĩ mararegete gwĩkĩra irore icio nĩ tondũ matiramenya nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa BBI, matiramenya maũndũ marĩa ma kũmateithia, maramĩoete politically tarĩ ũhoro wa elections cia 2022 na nĩkĩo ndĩronire he bata thiĩ ndĩmamenyithie mamenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩgetha ona magĩkĩra irore mekĩre irore makĩmenyaga ũndũ ũrĩa wĩho nĩ ũndũ wa gũka gũteithĩrĩria andũ aitũ. Kĩndũ kĩmwe ndĩkĩtie kuona andũ matarataũkwo nĩkĩo mareciria gwĩkĩra signatures nĩ kuga atĩ mauga yes atĩ BBI no ĩtuĩke ya kũhĩtũka. Matirĩ maramenya understand process ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ hamwe na changes icio iroka thĩinĩ wa katiba nĩ tondũ matirĩ maragĩa na mũndũ kana makagĩa na chance ya gũthomithio nĩgetha mamenye process ĩno ĩthiaga atĩa na mamenye gũsign kũramaanisha atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũthiĩte na mbere kũmaerethera nĩgetha mamenye atĩ signatures ti kuga atĩ nĩho mũthia, no signatures no cia gũtũma process ĩthiĩ na mbere, no twa take through indo iria ciĩ thĩinĩ wa BBI mũno maũndũ marĩa maroka nĩ ũndũ wa gũteithia mũingĩ nĩ maramĩenda na makamĩiyũkia na makamenya nĩ mati ũhoro wa siasa cia 2022. Nĩ ndĩrenda kũria arĩa othe tũcagũrĩtwo either politically, church leaders, community leaders, twĩtĩkĩre tumĩre tũthiĩ tũthomithie andũ aitũ nĩ tondũ ithuĩ ngwĩciria harĩa tũrĩ nĩ tũmenyete kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa BBI, tũthomithie andũ aitũ nĩgetha mamenye nĩgetha ona magĩtio signature ciao matige kũrigwo maretio signature cia gũtwarwo kũ, nĩ tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo nĩ tũgũtũma andũ aingĩ mamiss na mage kuona opportunity njega ya gũserve on the democratic